Mwena wa Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni kumwe gwa kũrĩa arĩmi a kahũa matarĩ makua ngoro nĩ ũrĩmi ũyũ ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũgũmĩra. Wilson Waweru ni ũmwe wa arĩmi arĩa marĩ na mwĩhoko atĩ ũrĩmi ũyũ no ũrĩgacĩra. Riri wa kahũa karĩa karĩ mũgũnda-inĩ wake ũkĩonania atĩ mwĩhoko wake ndũthingithĩte. Rĩo tũramenya kahũa nĩ kendagua tene mũno. Tagu Hazmanya nĩ marĩre mbia January. Mũndũ arĩte mbia January 121 ona mũndũ ũkema 200. We are not at par. Angĩkorwo meranĩra ma mũtongoria wa kĩama kĩa Onjoria atĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũcokia mwĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩmi ta Waweru. Ũrĩa tũrageria gwĩka nĩ atĩ tũnyite mũndũ ũrĩa ũgũraga kahũa kuma mabũrũri marĩa mangĩ moke manyitane na mwendia na mũrĩmi wa kahũa kau na gũkorwo na mũndũ ũmwe tu ũrĩa ũgũkorwo in between them atĩ nĩ aroya kahũa kau kwĩ mũrĩmi ũyũ na nĩ aratwara kahũa kau kwĩ mũndũ ũyũ ũrahũra ũrendia kahũa kau mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Kwĩna watho wathondeketwe thĩinĩ wa Kirinyaga atĩ kahũa gaitũ kendagua direct. Iyo ndio kayarĩ ruga peke yake tondu tutiritwo na makinya manoa. Moko marĩa mageragĩra gatagatĩ-inĩ ka mũrĩmi na thoko nĩguo ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhukia na gũthinĩkania ũrĩmi wa kahũa. It's the buyer okay gwĩ farmers to negotiate muthina kahũa gaitũ tũrĩ mbei njega arĩ enough tondu tariũ twambirie kahũa ũmũthĩ twambagia kahũa kuma January gũtreat kahũa kau tũgaketha December kahũa kau tũrĩbwe May next year. Igwĩciria twathi it's coffee stock exchange nĩ tũrona kahũa nĩ karagũrwo wega no mbeca iria irakinyĩra mũrĩmi igakorwo twarutithania gũtirĩ wĩra mũnene tũraruta. Mothe ũngĩkorwo nĩ magũka bunge magũteithia arĩmi kuma national government kana county government magũteithia arĩmi wanĩbwo tũkũnyitĩrĩra no for now tũrauga tũrenda direct market ĩrĩa mũndũ mũrĩmi angĩmenya kahũa gake arendie mbeca cigana atĩa. Makinya maya mamathĩtwo o rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩte gũthagania kĩgomano kĩa ũrĩmi ũyũ na kuga ĩrĩ na mũbango wa kũũriũkia o nginya gũbanga kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 cia kũũcokereria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.